item, or agriculture would sustain us? No, actually, I think it's the latter. Back in the day, yes. Agriculture was sustainable, yes. and somewhat paying. Paying, todo the way mai na kahuari. Kwado madho maginya up to PhD level na kahua, na mashani, na beniko. Leu hede o girigasha ne are ido. Yes. And then when there was the pyrethrum board, actually there were boards for practically every cash crop. And it's here a function. Yes. Leu hede o maudo megi girigasha re. Yes. Nima ekipaga andu bise na andu magakionaga ciringi. Ni wega. Riu matuko maundu wakoraga ri. Ni waigua he misi yakoragwo very prestigious. Kaigua andu makiuga kuria ri ni gukoragwo Moses. Kuigua tu ati ni gukoragwo Moses ri. Muona ata mundu ucio riria atwikire Moses ri. Tandu othe mahirwo ni thirikari mundu mucinga. Ona twana twa tutiahuragwo. Abana. Wewe. Musiwe Mojesi. Muharakicwo inyuothe. Kwajere waigua ati mundu ni athire jeshi. Athire Rodoreti. Kana athire borithi training. Mugacoka mukaigua riu andu ni maracokanira mukamona ha gutiakirira minyingi. Mukamona center ati macokanire ukaigua atiriri. Mararara magithie. Niguo makinye Rodoreti. Kwa jeshi. Kwenda pasi out yao. Ya murwa ngania. Wa mucio ati makura na magithi no tuko. Yes. Mathi Eldoret. Yes. You see kana mathi girigi. Hede NYS yari NYS. Na ni wakoraga rimwe. There is a time society yakorona kaundu ga trickle down and the mentorship. Ni metha kaika mugatari ka mucio ucio kathie gatwika inspired. Yes. Kone jeshi. Kone igithoitha. Yes. Kwaja we uko the lucky one ukoro ni we. Uku athiu wone jeshi igithoitha. Ugakuwa ukauga nitukuwe kaka mwana ka wa macaria. Andu ni mathia na kaana. Rimwe thiga-ini ciguagira ni undu wake. Ni undu wa mwana. Eringi kwaja ngari excess. Yes. Mwaithio nawe ku Eldoret. Indu acokaga na ng'ano ngai. Kwaja. Ni waigua atari wa pass out. Yes. Ni waigua atari wa maigirira thumbi. You see back in the days, largely gotira ithio ngeigua ati muiretu arathire jeshi. It was quite rare. Sana largely men. Goko na yumwa tagira riu kuonio bisa. Yes. Andu mathi kura ni mahuragwo mbica. Mukuonio Mojesi atinikite thi akiria. Andu ni makuaga irio. Na Mojesi agekirwo rurio rwake. Na mahua ma mucaino. Macina mari ya mundu ngingo. Agekirwo maingi. Yes. Iria graduate. Ni matuko mungigiria jeshi, which is still the case. Ni wona wo were ni wa break the cycle of poverty in your home. Yes. Yes. So do jeshi te igi maikara me akata iria teke atakite. Yes. Yes. Ono muthi. Yes. Wara ira bisho wo. Okona gayone mere Simon Ikai. Okona mamugu atiriri. Ha maratho ithari. Ha. Ndonge mumenya ha mahana ini othe. Ndonge mumenya no ndreciria riri. Lwe mathura go maigana-ine. Ndreciria ni to ndaigua ni ta anenehire kuu ri. Aranenehire hindi andikwo. Maundu ma jeshi ndonge mamenya we. Ndonge mamenya we mbica iga. Nduyona ndwari kuo. Ndehe atiriri. Kaya akigeithio ni moi. What do you call this? A very decorated coursework. Ni wathio kahe okay? Yes. Medo ni president ya gorono ra gitongoria pass out. CDF na CNC how commander in chief. Ona tu cio ni pau. Mwana witu kana tari wo mathomire. Akigeithio ni moi akigutha surutia. Biseo ika ona andu moka kuremia ku mami ona ne mamenya kundu ku no maharakicwo kwaja moi gai
Ona nĩ mũngĩahũthĩrire kuoya ngombo. What are you saying? Na atũragio ndũ wĩ njari. If you are nosy, wacũthĩria nĩ ũkũmĩona. It was a statement. No ũcio wahana karanja na uniform wa jeshi. Nĩwe. Kaya thire jeshi. Mũndũ thaa ici arorete Kano. Akoragwo ndi. Nĩ tũrĩ atha bũrũri ũyũ. Na nĩ mwarakaraga inyuĩ mwĩivĩce nini. Nĩ kuona atĩ mũjeshi ũyũ wetithirio rĩ. Atĩ ndainũkaga na nguo cia jeshi na mũcinga. Na mwendaga oke na igũrũ tua. Andũ mamenya. No, now, Jess, you see, they're largely disciplined. Nĩ wakora mũjeshi onoka. Oke bagaire tatu. Oka kirabu kia buroti rĩ. Nĩ kĩagĩa discipline. Oja no. We. Umepio. Othina kũu. Ũkona mũndũ eceke hiya. Hey, what are you saying? Mũjeshi. Ona yua mũndũ ahĩtũka kũu. Mũrĩ kũu. Atoya na mũjeshi. Ũguo nĩ waragũra. Kwaja kwa nĩ oka na kabuja. Bwana Sifiria ni no na kafuja akaranga sina tabu mwakiona atare Mahamudi Mohamed kana Daudi Toje ona andũ arĩa kurũcĩrĩ meta-inũ rĩ nĩ marumanaga na kũgita ũmarĩrie mamwĩkagia twara maniũrũ ũmahuti ũguo mũthakĩra andũ mathoithaga wonanwo nawe yes wewe wenda wewe tuanie kwanyu kana kwĩnginya mabuthu tiga jeshi ayo mwenye mujeshi akona tosi yake yes awona athiĩte ũguo kĩgwa nĩ mwani no ahĩtũka ũguo mujeshi Ucio mũndũ ngĩthiĩ ũguo gũkũ no sample ũcio rĩ na kwĩna nginya kĩrũmi rĩ ũcio no ngamũri ũrĩa wa Amerika ũkoragwo kwa jeshi ora tũmara tũtũ twa icagi twa tĩri-rĩ nĩ boot ĩyo ya jeshi rĩ that print was not very common in the village. It was very profound. Nĩ waigua andũ makĩũrania na he makinya tuona hau renji na marĩ iratũ cia kũndũ iko ihana rũrĩmĩ gũthira ikinya rĩu nĩ tuona kau nĩ kabuja kau nĩ kabiraru kai wa Amerika gũkũ kwaja jeshi ciacokire ikĩgũra Toyota wĩho wĩtagwo 110 unawambia nini wewe andũ jeshi maũndũ mao mothe mathiaga nĩ andũ very orderly agĩa mũtimia ageka ũhiki ũkona thia very orderly ũkana ka 110 kao na kaana kao kwaja ũkorwo nĩ kahĩrĩ nĩ kagũrĩre nguo cia combat na kobia mũkona ta kangĩmũhũra na wa mũjeshi makagũragĩra combat ciana ici ingĩ cikona ũyũ nĩ Saddam Hussein maũndũ mothe ma jeshi nginya mũka nĩ muonaga no amũkũnje hapara long live the KDF and the disciplined forces kana ka mũjeshi ona tia kũra ka wewe wewe ũrenda gũtũhe mathĩna we no kone koĩ karate ndũngĩitĩrwo jeshi gũkũ tũngĩrora nako ũitĩrwo jeshi we used to think they are very idle ndũngĩitĩrwo jeshi gũkũ nĩ tũrore nako aya ti atũrai ĩra ngenda na mothe wandu Jumatatu nginya Gatano.